Gĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũtũ, no gĩathĩ kĩa ũrĩmi wothe nĩ thĩinĩ wa rwĩga rwa ũrĩmi gũkũ wa Gĩkũyũ TV, harĩa tumagara tũgetha mũrĩmi harĩa arĩ, tũgatuĩkania ng'ongo, tũgakũmathĩra ũgĩ, na twakũmathĩra ũgĩ rĩ, tũgakwĩra atĩrĩrĩ, ĩ hihi nĩ waigua kĩrĩa mũrĩmi ararĩma? Twamenya kĩrĩa ararĩma rĩ, ngakũria atĩrĩrĩ, ĩ hihi kĩu mũrĩmi ararĩma no wanjie nawe kũrĩma na gĩkorwo gĩgũteithia ta ũguo kĩrateithia mũrĩmi? Mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩnĩra mũnyaka, kuona twĩ kaunti namba 31, yo ngwĩciria andũ arĩa matoĩ ũhoro wa kaunti na namba, no ngwĩre nĩ Laikipia. Laikipia rĩ, tũgathiĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa wĩyũmĩrĩrie. Ũguo nĩ kwĩ Njikaza, gũkũ gũtirĩ na ithako. Twaima Njikaza kana wĩyũmĩrĩrie, tũgathiĩ wodi ya Wamura. Wamura rĩ, tũgacemania na mũrĩmi njorua. Mũrĩmi ũraya gũkena mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ti kwĩgegaga ũyũ. Ũyũ nĩ kũrĩma arĩmaga, ena ũtaaramu, ena ũgĩ, ena maũndũ marĩa mothe mabataraga ũrĩmi. Nakuo kũu twagĩkinya rĩ, kaĩ tũgũkĩenja mũtu ũtarĩ ho. Tũkĩreke tũingĩre gũkũ kwa mũrĩmi, tũmenyane nake, tũmenye kĩrĩa arĩmaga. Na nĩguo rĩrĩ, ũndũ ũrĩa Mũgĩkũyũ akiugire atĩ gũtinda werũ nĩ kũũmenya rĩ, tũkĩmenye werũ ũyũ wa Mr. Wambũgũ. Mr. Wambũgũ, habari? Salama. Eni. Ingia tu na kufungulia mlango. Habari? Kufungulia mlango. Salama Ndung'u wa Njoroge. Thengio mũno. Nĩ kũnjerera. Nĩ weka mũno nĩ kũnjerera. Umĩte o kũrĩa Nairobi, ũgoka Laikipia. Ũmĩrĩrie Wamura. Ũgoka kuona ũrĩmi, nĩmĩte, nĩgetha ndeithie andũ, ndeithie Kenya, ndeithie vijana, matige kũnyua bangi kana njohi. Thengio mũno. Nĩgetha mũndũ ona gĩa gwĩteithia. Mr. Wambũgũ, kaĩ gũkũ nĩ gwa kĩraiha gwacoka kwagĩa marĩtwa ma mwanya. Wamura, wĩyũmĩrĩrie, Laikipia. Tũhũthĩre rĩrĩkũ? Tuhũthĩre wĩyũmĩrĩrie wa kwĩna niĩ, wauma harĩ IDP makutano, ũgoka njerera, no kĩo wahota gũka kũnjerera, nĩgetha wone ũrĩmi wa itunda ta rĩrĩ, rĩtarĩ rĩoneka thĩinĩ rĩathimwo nĩ andũ a Kari, rĩatuĩkire rĩacinda thĩ yothe. Tareke twambe tũrĩhithe, mwĩroreri tũtigakĩrĩre hamwe na Ndung'u wa Njoroge. Mwĩroreri ũngĩneo gathabu ndũngĩthiĩ ũkĩonagia andũ, tamba ũgeithie mwĩroreri akũmenya ta ũguo ngũĩ rĩ, nĩguo twanjĩrĩrie wega. Ona itunda rĩ tũkĩaria ũhoro warĩo rĩ, tũkorwo tũkĩmenya tũraria nau. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia na rĩtwa rĩa Mwathani, tondũ nĩ Mwathani ũtwakĩte, ũgatũma tũgĩe na ũrĩmi kana na ũgĩ wa ũrĩmi, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩhotaga, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩgũrĩra ũgĩ. Umaga kwĩ Ngai, ũgoka ũkareherwo mũndũ, nake mũndũ agatuĩka ũteithio wa arĩa angĩ. Nĩkĩo ndageithia mwĩroreri, nĩgetha ũkĩone kĩrĩa ndĩmĩte. Ndung'u wa Njoroge kĩu anyitĩte nĩ thahabu ya rĩera-inĩ. Tareke tũrengere hau ha thahabu ya rĩera-inĩ, ndĩrenda ũrore kamera, wĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, ũnjĩire wĩtagwo Peter Wambũgũ. Nĩguo ũnjĩre hĩndĩ ndagwĩta Peter Wambũgũ rĩ, gũkũ kwa wĩyũmĩrĩrie rĩ, gĩcigo gĩkĩ kĩa mbunge kĩa wĩyũmĩrĩrie rĩ, Wamuru rĩ, gĩcigo Wamura rĩ, wodi ĩno ya Wamura rĩ, hĩndĩ ndagwĩta Peter Wambũgũ rĩ, ndĩragwĩta ũ na andũ makũĩ atĩa gũkũ? Reke njuge njũĩkaine wa rĩtwa rĩa gũciarwo, ndatuirwo nĩ maitũ kana baba, ngĩtuo Wambũgũ, Peter Wambũgũ. Na ndetwo ũguo rĩ, ndiaikarire o hau, ndaruta wĩra wega wagĩrĩra rĩ, ndacokire itunda rĩakwa rĩgĩcoka rĩgĩtwo Wambũgũ Apple. Koguo itunda rĩu rĩtirĩ na andũ aingĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthondekera. Mr. Wambũgũ, reke tũrengere hau ha Wambũgũ Apple. Mwĩroreri ndikwendete ũmũmenye mũno, no nĩ ngwenda ũnyitĩrĩre wega, tondũ ta rĩu ongorwo he andũ mendete matunda maya, nĩ andũ arĩa metagwo airĩtu. Mũirĩtu ũngĩmwĩra atĩ ndũkũmũgũrĩra Apple, atĩ anga ũmũgũrĩre matunda mangĩ hau, na nĩkĩo ũranyona ona twathiĩ supermarket, wathiĩ kũrĩa waingĩra thĩiniĩ, ongorwo wĩ mũndũrũme ta mũthũkũ, no nginya ũkorwo na gaciringi kega, tondũ nĩ ũrĩ ona Apple ci harĩa, na mũno cikorwo cici cia Wambũgũ, na no ũrĩrwo ũgũre. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, wanaigua ũhoro wa Apple cia Wambũgũ, wanaigua ũkĩrwo mũtĩ ũcio anga nĩ mwega mũno, anga nĩ ũkũraga na ihenya, na tũmaũndũ tũingĩ ta tũu, no ũkerwo na nĩ mwega mũno na biacara. Ndũkĩnyitĩrĩre hau tũikĩria nini ĩngĩambe ndĩ itunda rĩngĩ na ino nĩ Mr. Wambũgũ. Ndarĩrĩkia ũguo, tũikĩrie tũthiĩ na mbere kũmenyana na Mr. Wambũgũ na njĩra ndaya. Mr. Wambũgũ, ndĩ karibu. Karibu sana. Sawa. Ukule ipo. Asante sana. Asante sana.
apple a day keep doctor away. Wone kuga atia mwiroreri ati ungiria itunda riri o muthenya rimwe ni uguikara haraihu na ndagitari ucio ni muthungu waigire na Mr. Wambugu no egututariria atwire kana onake no guo aratwira kana ruthiumi ni rwacenjirie. Mwirori wa Gikuyu TV gikunyita thiini wa ikereka ritu ria keri ria urimi wa apple kwa Wambugu farm. Hena undu ngwenda gukwira ati watwana nani wega muthenya wa umuthi waya kumira wi mutongu. Ndenda kuga atia? Ndenda gukwira atiriri wina mweke wa kunduzika na Gikuyu TV. Wirora tabarire no ya rwega ruo rimi kuma ru mahinda maya nginya hinde aturirikia thutha wa ithaa rimwe waya kumira wi mutongu niki kana gutonga atia? Ndina kiuria nguite muthenya wa umuthi na wariki gucokia kiria kiu giakwa kiria ngukwira twikiria na Mr. Wambugu thutha wa gibindi giki kana ikereka riri twaingira ni gucoka na kiuria nguria kiuria kihuthu no iko gikihuthu na no iko gikuritwo ngondo i maundu na wacokia kiuria kiu giakwa either na anja ya A kana B kiria nyembembaine nakio kana iheo iria ndina cio kana mbeca iria nguite waya gutonga ngiriki program ino ya rwega ruo rimi. Mr. Wambugu, yes, habari Ndung'wa Njoroge uri ukite guku kurimi riu itunda riri matunda njigua me maritwa twathi hairigu itagwo banana no tuoka Gikuyu-ini he ritwa riria ritagwo rigetwo irigu twathi he nyeni cigetwo kale kana sukuma wiki na tugacietanya nyeni. Itunda riri ritagwo apple ni undu wa mwiroreri kana ni undu wa kana atiri karamenya guthathaurania maundu ni hindi kareruta Gikuyu na no Gikuyu TV niho ni ithue na mbemwe thiini wa kuruta andu Gikuyu no ndona keiguo na ritwa ni Gikuyu kiu nikio twendaga andu marikire. Itunda riri ritagwo atia na Gikuyu? Itunda riri Ndung'wa Njoroge unyitete uguo arita ni pade keep doctor away ritagwo na ritwa ringi ria Gikuyu kabandie na ngohwo ati kabandie na njohwo tondu itunda riri ni undu wa uguo rithondeka mwiri rithondeka mirimu kuma mirimu 50 rigagutiria kwa ndagitari koguo nikio riathondekirwo ni rigitwo apple ni muthungu akiuga ni pade keep doctor away. Uguo ri waiga riri mundu igaga na ngwiciria ni ukorwo na thina munene muno ni thukaga mathina aikorite kabandie na njohwo ri ya andu itura guku mangiuga atiriri kireke turie kaba tuohwo ni Mr. Wambugu na kuo gutingitikirio guo tondu no wigitirwo muici na tiwega gwitwo muici tiwega riu hau ningi ni toima ukristiano-ini na unjire we horo waku ni wa mwathani uguo maundu maku nengera mwathani na utongoria maundu-ini mothe. Mr. Wambugu karibu thiini wa ikereka ritu ria keri ria urimi wa itunda riri ritagwo ria apple wi njorua wi mutaaramu wi mundu uhigireire urimi-ini uyu wa apple muno ungiona mumera ugitanio na mundu mwiroreri ti thako niki gitumaga mumera uitanio nawe? Ritanagio nani tondu kuma riria ndendithirio ni Ngai uhoro wa guthondeka kabandie na ngohwo ni ndwaranite nario wega na ndarithondeka riagira rigicoka riathie gutwarwo laboratory riatuikire kiria kiri thiini wa ria Wambugu apple itunda riu ni riega kana kiria kiri thiini ni giguthondeka mundu nikio rietanirio nani tondu gutire mundu ungi uthondekete itunda ta riu gwatuikire aria mathuthuririe matwara laboratory gwatuikire itunda riri thiini wa thi gutire na ndarirutire kuria ndarirutire na ndie ndakwira mundu ni hitho itu na Ngai tareke utana tuhe thiri yaku na Ngai ri tondu Ndung'wa Njoroge ndari itheru ekwegeka Mr. Wambugu guo na ni ukumenya thiri icio ciothe arakwira ndegukwira. Mr. Wambugu wanjiri kurima apple reke njuge ndambiriirie kurima 85 kuma 85 ngatindikana tondu riria kahua kanogirie ri ni kwaga mbia ri ni ndagakonyire ngigagikia ruwi uguo ari murimi wa kahua matuko macio ma biko ndari murimi njorua tondu ni ndagethaga kilo 3,000 no riria ndathire factory kuria marihi makwa ri ngirwo ni thiri ndinaguo na ndiari na thiri ngigirirwo thiri ngirakara ngikaita ruwi ngicokerera riu ngitwarana na apple riu ni rio ndonire apple ni njega iri bio wega ni ndeithitie na gateithia ciana tamba urume ici to mweri ni nginya hau tukinyite ni oigwa Mr. Wambugu ni murimi mugi ndanginogagia ti urokage mugunda tuhu ndigukigweta niki kiu waiga no na arimi ni mararira na thirikari ni turaiga ike kaundu arimi matiga kure to ni turaigwa
kindu kiu atigire ri nikio kirendio goro muno naki nja ya bururi uguo murimi arorwo wega na Mr. Uhuru Kenyatta president witu mugathe urore maundu macio to Mr. Wambugu iga atiriri ari murimi wa kindu ke riu tutekugweta no akiona gitirathiwa wega agiuka ipo-ini ndenda Mr. Wambugu twire atiriri ipo ciaku ri to ndigukuri tha ici kuri urutaga ri ipo ciaku cia mbere ri warutire ku reke njuge hau wanjuria ndungu ipo eno yakwa kana kavandi na ngohwo mimera yao ndarutire githaka kire itangienda kwamba kwira andu ona tutikugweta kuria ndarutire tondu andu matuikaga ici tondu maigua ni kindu kiega mabuatagirira kuria mundu athiaga ona ungibuata bwana ndungu ndungiona kuria ndutaga iyo ni hitho itu na Ngai kiuria na ndigukuri ni githaka kiri ku Mr. Wambugu wathia rugendo rwaku i githaka-ini kana ni kundu wathiite ringi ugaikaraga githaka-ini kana wari githaka hindi ria twarwagirirwo wiathi muti uyu niguo wone ri niki wagirite githaka kana gutongorio ni Jehova uria unjirire ni ndatongoretio ni Ngai tondu ndari makahwa ria kandeheire shida ngirima tiri tomato na cio ikindehere thina ngirima passion ikindehere thina no riria ndahetwo tenda Mount Kenya Safari Club niho ndakunukiire kiongo giakwa ngithie kurura nigetha ndue njoe ipo ndware Mount Kenya tondu ni guthithwe thitha gwe karugwo igetwo ipo pai hindi yo nderirwo thie ngethe kuri andu ri ndathire ngikorera mutimia akinjira ri ke nguteithie muthuri uyu uthie githaka matunda maria mahanditwo ni mau ri ni makuraga ku githaka tondu hindi yo makihurana na muthungu ni maire miti ya muthungu magithie makihanda ku riu mutimia akinjira thie ku uthie na marebe utue ipo icio utware kuri urenda nirio ndagikorereire itunda riu no riari dark green ta muti uyu uri haha na wariria ni ta irigu rithi no riria nderirwo ndatwarire Mount Kenya ngirwo thio cenjie ungihota gucenjia ri ucenjie ri uke wega na wacenjia ni turi kuguragira ciringi 280 ngiona kahwa ni ndirariho na mangoto ri ngiriu ria ndonire tongori hau ri ngithama kahwa-ini ngithamia meciria kuri tiri tomato riu ngioka ipo-ini niwe teithitie ciana ciakwa igathoma nginya mo university ngacoka maremwo ni wira ri ngicoka ngigura mugunda na ipo icio ngioka ngimaherere igai tunyitanire na muno toguo auga uhoro wa muthamaki witu Uhuru korwo no tunyite kana toguo uria andu meragwo ni maheagwo thawadi ya mugunda ko ni heo tondu ndina twikota twakinya ta 10 no nyende tuthie na mbere bururi witu kene China itige tutindika toguo ndaiguire ikaya China ni ratutindika tutanoka hathire Mr. Wambugu ri nyambe ngotini hanini tutikwenda kwamba kuri hathire tukwenda kwamba kumenya uria rimagwo niguo tukiuga ni tukuri hathire nayo ri no njire no tungirima wega twita bururi na tondu mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni njui ni wirораgira rwega ruo rimi twina thiri nginya uria tungiriha ki thire wega wa China tuikare twi andu ni ona mundu atakire thire ni aigua ona agikinyukia wega ndio nginya andu ni marehoca uguo riu Nairobi ni thire tondu uramenya mocamani na andu acio no akwire riu hau bwana ndungu wanjira ri hau agweta ri ni hega tondu no tuteithanie na thirikari tungihanda ekata milioni 1 thiri uyu tungiri hata kuhucia kwa ritho tondu ni thiri uratanga andu ukandanganie ndaririkana ndina kiheo ndina rabu ya rira-ini ri no turihe haraka mweri wa Gikuyu TV ngwiciria ni wanyita Mr. Wambugu uria akorwo agitutariria na atwira we hindi ria erireirie gukorwo akianjia kurima apple ti undu wari meciria-ini make no he mumera ungi arimaga ukiaga kumutwara ki ukiaga kumutwara wega na waga kumutwara wega agituika niwe wethaga apple migunda-ini ya arimi na agetha apple icio ri akiona citiraigana akirwo ni mutumia umwe aguragira apple atiriri ungithi githaka-ini ri no wone miti iria ungiciarithania na wamiciarithania no mithondeke wega ri ikuhega itunda ria riega mutumia ucio no nyende ona ngondo kumugweta ri umwike uguo no ndimugeithie na arathimwo ni Ngai haria ri ucio wanyonirie na thi na mbere gwika undu mwega tondu ndari na kiunuhu kiau na kiuno nayo tari na kiunuhu ona ingimuona ndamuhe ciringi ta tondu ni kwe waheirwo githomo ri no ukiteithio ni mundu ucio mecirio na nikio urenda kugana na murimi na murimi ekuria mucii riu Mr. Wambugu ri tukirima ipo ino ri he maundu maria tubataraga hau hindi ya gwenda kurima mbembe tau maitu waciru ekuria thamanda na geithike nyina wa andu mami wa andu wa Njoroge geithika na ipo ni uriria hindi ya mbura turonire yaitika ri ndirikanaga nderirwo ndungu umenye
Nikwa kwaira umenye uria marima megutemwo thumu uria gwikirwo kuria kuma na to uguo uko wi tayari kurimira ki ikiumira uguo ni hari bata tukorwo na mugunda niguo turime mbembe na thumu na tiri mwega tiri munoru hindi aturarima ipuri tubataraga ki ipore ke njuge bwana Ndung'u toguo oria kiuria kiu ni giaku ni kiega ukubatara uke kurini wenderie mumera tondu kuri andu marahenania na mimera ingi na makagwatania na ritwa riakwa na ti wega kuiya ritwa ria mundu tondu waiya ritwa riu ukauga ni poendagirie mundu ni mbara ingigia gatagati-ini gaitu na mundu ucio tondu ipo tarutire moko-ini makwa guoni mumera uria wa grade to riu uri na itunda riu uthi uhande tuteithanie nawe wahanda tondu urabatara thumu na mai na muno kwamba guthima akorwo ni matunda 10 kana 20 ukwamba nguonie githimi kia uria guthima itunda kuma itunda na riria ringi Mr. Wambugũ reke ngurenge hanini turabatara thumu na mugunda mugunda na thumu na mai na mumera indo ici ithatu thumu mumera na mugunda na mai indo inya nicio turabatara uguo mweri wa Iko TV no wanyita wega hindi ria weciria kurima apple teno Ndung'u wa Njoroge anyitite neno watuika murata mwega wakwa murimi ni urimire aki ni urimire umuthi urabatara ukorwo na mugunda hari ukuhanda mimera yaku ukorwo na gathumu ukorwo na mai na to icio tu tondu giko nacio ndungigia ipo ukorwo na muteguo mwene hari ugukihanda riu ndenda tuinjiririe wa kuhanda mumera witu na bwana Ndung'u toguo auga ona nigetha tondu ugi ni uteithanagio na uria njuhigite riu ri no ndeithia andu aingi rubu-ini ici cia nyumba cia mahiga ri korwo no ukorwo na mutungi kana nyungu ici irathondekwo cia nyumba cia mathimiti na mathanga ri icio cia mahua ri ihua ritiga guteithia no gukenia maitho no yo ipo ngigira harini tondu ipo yo ngihota kumihanda nyungu-ini iyo rubu-ini iyo ku iguru to mugunda twike ta Israeli tuli Israeli tuhande ipo yo nyungu-ini iyo uri kuria iguru watirima riakura utirimage kugie honge uguo utikanene na iguru wekiraga thumu hau aringia thumu na tagicoro ri ugekira hau ni uririaga ipo yako uguo to nginya tutithie ati hana tumahua bathe no waigua horo ucio tiga kuhanda tumahua hau murango-ini handa ki handa ipo na ni itunda ithaka uguo bathe utigane na tumahua tou na Ndung'u wa Njoroge munyitane wega muhande ipo na niguo ithi na mbere kumuhe umithio uria wagiriire ndenda riu tuki horo wa muhandire ndiona ngirwo tuhikahike na tuikanire ngwira Mr. Muthuku muthi ndegutuka muno uguo no tutwareire ndenda riu twire atiriri twatuka kuhanda muti witu ri spacing eigana ate spacing ni ke tuge atiriri kuma itunda na riria ringi ri ni viti 8 na nuthu kwa 8 na nuthu kana mugwanja bai mugwanja tondu itunda riri ona nginyita na uguo rianyitana kuma riria na riria ringi itunda riu bata ri uhe thumu wahe thumu na mai ri itunda riaku ni riakura tondu ni ndaigua ndamaka ri mbembe nyona tugitigithukania na buti 1 kana 2 tutigithukaniti muno ona ndikinyaga 1 wega mbembe no nginya eno ingi tuoka ni horo wa tree tomato ciari he murimi turarimaga nake ciari buti 5 nginya 6 ino watigithukania buti 8 8 na nuthu kwa 8 kairi aramaga muno muti uyu reke njuge ni waramaga kuringana na norona riu uria marathie o uria marathie mathia marutite honge ingi na noguo marakuhe matunda oguo rirarama koguo itunda riu rirabatara o kwarirwo ni riua koguo rithiite fiti 8 na nuthu kana mugwanja au ni hega na itunda riri wona wahanda riguthie miaka 400 kuringana na uria ndutitwo riu ni athungu aria mokite kurini kunjerera oguo miti ino ndirona guku ingigacoka guku thutha wa miaka 400 na Ngai ahe miaka iyo niguo gakorwo ndi muira waku mwiroreri ni ngakora miti ino no gakorwo igiciara maita 3 mwaka oguo ni faida theri na kamuti gakinyia viti 5 ri wete thumu wega ri ni kari kurutagira matunda 4,000 na matunda 4,000 ri ugikendia itunda ta riri igana ri tatarore na bia cia reke tutige guthii hau ha thoko Ndung'u wa Njoroge ndakae gukwira umumunyire miti igana na athie hande kuria kwotha mandari anji kwendia matunda ri twambe tumenye atiriri ni twahanda na twatigithukania na buti 8 itunda riu kuma haria twari handira ri nginya haria rikaruta kiro kia mbere ri riri na ihinda rigana riendaga mieri 9
kana mwaka ũmwe wambĩrĩrie ũrĩhĩte thumu wega ũrĩambagĩrĩria kũrĩa matunda 20 na mĩeri 9 kana mwaka ũmwe kuma hau ũrĩa rĩgũthiĩ rĩkĩgĩaga na branch kana thari noguo rĩgakũhe matunda maingĩ. Ũguo itunda rĩrĩ ndahanda mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa mĩeri 9 ũguo itunda rĩrĩ na mĩtugo wa mũndũ. Ona mũndũ tutikionaga mwana ũrĩa tũmaũndũ tũu tũgakiona ningĩ thutha wa mĩeri 9 ũrĩa gwagĩthiĩ. Ũguo itunda rĩrĩ na mĩeri 9 rĩgathiĩ na mbere gũkorwo rĩkĩanjia gũkũrutĩra kĩro. Nĩ kĩro kana nĩ itunda? Rĩaruta kĩro weterere rĩtuĩkaga itunda na mĩeri 2 na nuthu ũkambĩrĩria kũrĩa. Tũkwamba gũkinyĩra hau ha kĩro na ha itunda hau rĩanji kũrutĩra itunda tũikĩrie hanini tũgĩcokereria rĩ tũmenye thutha wa itunda rĩrĩ kũruta kĩro rĩ rĩgũkorwo rĩkĩruta kĩro nĩ tũgũgĩtuga tũgĩte tũkũnyitĩrĩra hau tũikĩrie hanini no tũtanaikĩrĩria mwĩroreri rĩ nĩngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ njũkire nyembemba-inĩ ndĩna matunda mũthenya wa ũmũthĩ na to matunda watũra nĩ ũrabatara tũbeca tũnini ũguo ũgũre mĩmera kwĩ mĩta wa mbũgũ. Niĩ ndĩna mbeca iria ngũkũhe wanjokeria kĩũria gĩakwa ũrĩa kĩrĩ na nĩ ũkũhota kũgũra mĩtĩ yaku ona wagũra mĩnini mũno nĩ ũkũkinyia mĩtĩ yaku 10. Icio nĩ ngiri 10. Icio nĩ ngiri 10. Ũguo nĩ ũkũgũra mĩtĩ 10 na gũthiĩ na mbere. Kĩũria gĩakwa kĩhana atĩa? Twĩna itunda tũkire kũrĩma mũthenya wa ũmũthĩ rĩtagwo apple na gĩthũngũ na gĩkũyũ rĩ rĩtagwo atĩa? Nĩ twerwo nĩ Mr. Wambũgũ itunda ritũ twĩnarĩo haha rĩtagwo apple na gĩthũngũ na gĩkũyũ twerwo rĩtagwo atĩa? Anja ya mbere rĩtagwo ndaranithi. Ĩyo nĩ A nĩ ndaranithi. B kabandie na njogu. Anja nĩ igĩrĩ. A itunda rĩa tũrarĩrĩrio ho arĩo rĩtagwo ndaranithi. B rĩtagwo kabandie na njogu. Ndũkĩreke tũikĩrie twaikĩria rĩ coke njũke nguonithie ũrĩa ũkĩhota kwĩhotanĩra mbeca icio tũingĩra thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa gatatũ thĩinĩ wa ũrĩmi wa indo tũtiakĩaria.